Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ no atindia wega mwĩroreri wa Kameme TV gũkũ nĩ kũrĩa twĩbangaga hamwe nĩ mathaa marĩa tũkĩnyihagia hwaĩ hamwe na ngaikena mũno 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 nĩ ũrĩa ũthiaga na mbere na ũkĩnjĩra tabarĩra ĩyo nĩ gũkinyagĩra wega na ĩgakorwo ĩgĩgũteithia na ĩgakorwo ĩgĩtara mĩciĩ itũ na njĩra nene mũno. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Gacuri, nĩ njũkĩte na gakĩhoka atĩ ta ũrĩa twĩrĩgaine mũthenya wa kiumia atĩ nĩ ũgĩte na kiumia kĩega mũno, tũgaicokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa thayũ na ona ningĩ nĩ ũndũ wa irathimo na cia mbura iria thiĩte na mbere na gũkĩheana bũrũri ũyũ witũ. Tũkaga haha nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ma kĩmũciĩ, maũndũ ma wendo, maũndũ marĩa makũgiaga, tũgakorwo tũgĩtambũrũkia ndeto ĩyo nĩgetha hihi waigua kiugo kĩmwe gĩgũteithie kana gĩgĩteithie mũrata waku. Na ngagĩkwĩra atĩ rĩu tabarĩra ya kwĩbanga nĩ kĩanjĩrĩria ũũ wega, nĩ wega ũkĩmenyithia mũrata waku kana harĩa hothe ũkĩrĩ ũkĩre mũndũ nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩtarwo hamwe. Na twĩna andũ a mwanya mũno thĩinĩ wa studio. Ndĩna Bishop Harrison Ng'ang'a wa kanitha wa CFF na ndĩna Pastor Monica Mũnga nĩgetha tũkĩoerere harĩa twagĩtigĩrĩire mũthenya wa kiumia na ngakĩhoka atĩ onao mena thayũ. Tareke tũigue wa Mũnga ũhoro waku. Mwega mũno, ndĩna thayũ wa Kristo. Yes. Na nĩandindĩtie na akamenyerera wega, ndirĩ na kaũru. Da kũrĩa Church of Restoration no tũrakĩhunjia Kitengera. Ũmũthĩ twatindania na andũ a Full Gospel na gũkũ Ruai. Yes. Nĩ manjĩra ndĩmũrehere ngeithi matongoretio nĩ Reverend Karirũ. Nĩtuma na ihinda rĩega mũno rĩa athuri na atumia. Nĩguo. Na nĩ eroreri mũno mũno mũno. Akwĩbanga. Manjĩra ngũgeithie njũke ngeithie Bishop. Yes. Na ngũkenaga mũno makiuga nĩ tũrutĩte wĩra mwega. Atĩ ona rĩu manogete ũguo na moimĩte campus no megũthiĩ gũikara thĩ. Mahurũkĩte harĩa rĩu matwĩroreire. Nginya patron wa gĩkundi kĩu gĩa atumia akenete mũno akanjĩraga niĩ tũkomaga mwarĩkia. Rĩu koguo Ngai nĩ mwega na nĩ tũgĩkeneire Ngai ningĩ nĩ kũrehe bũrũri thayũ na tũrona ndariri cia Ngai cia mawĩko make. Na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gwĩtwĩkĩra. Thengiũ mũno ndakena ndakuona. Nĩguo. Na ndakĩmenya ona kũrĩa Church of Restoration gũkĩrĩ kwega. Nĩ kwega mũno. Thengiũ mũno na tũkĩrĩ na Bishop. Karibu mũno Bishop. Kũrĩa CFF nĩ njũ nĩ kwega. Yes. Niĩ ndĩ wa kanitha wa CFF gũkũ Nairobi na nĩ tũkeneire Mwathani nĩ ũrĩa twĩkĩte maũndũ mega. Yes. Na mbura nĩ yurĩte bũrũri ũyũ wothe. O ũguo yurĩte ya kĩmwĩrĩ ona ya kĩroho nĩ kura. Na no kũria eroreri aitũ matige gwĩtigĩra nĩ maũndũ marĩa marathiĩ bũrũri-inĩ. Ngai nĩonete nĩ tũkageria ũguo na tũkahota. Na koguo meharĩrie rĩu twarie ũhoro wa mĩciĩ. Tũtarĩ na itherũ. Thank you mũno. Nĩ nyonete ndũmĩ nyingĩ mũno cia andũ a Gĩtengera na ona andũ a kũrĩa CFF ya Bunyara. Aingĩ ona matũmaga messages ona tũtakĩrĩ tũrambia makiuga nĩ matwetereire mũno. No na niĩ ndĩrĩ kũndũ gwĩtwo Kandara kũrĩa mwena wa Mũtitũ na atumia kũu na Reverend ũgwĩtwo Reverend Benjamin marakĩnjĩra nĩ makenaga mũno meroragĩra tabarĩra ĩno na nĩkĩo na ningĩ mũthenya ũmũthĩ tũkĩrĩ haha na nĩ ngũkĩririkana atĩ mũthenya wa kiumia twakĩna tabarĩra njega mũno rĩrĩa twaroraga andũ mahĩtanagĩria nyũmba tũmaũndũ tũrĩa tũnini andũ matuaga tũtiramata mũno na nĩho watwĩraga wa Mũnga atĩ tũnyitĩre itũbwe tũrĩa tũnini nĩ tondũ nĩtuo tũthũkagia kĩro. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndatigĩrĩria tũkĩaria ũhoro wa non-verbal. Bishop ũgĩtwĩra ũhoro wa maũndũ marĩa andũ mekaga kũrĩa mũciĩ ti kwaria na ciugo no nĩ gwĩka hau nĩ sign language. Mũndũ akamenya mũndũ wakwa ti mũkenu na hihi ona mwĩroreri witũ nĩ njũĩ atĩ onake akorwo nĩ atwaranire na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ no tũgũkĩoerera kuma hau na nĩ nyendaga ũkĩnjarĩrie ũkĩnjĩra ũrerorera tabarĩra ya kwĩbanga ũrĩ mwena ũrĩkũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na njĩra ĩrĩa ũkũnjarĩria nayo nĩ namba-inĩ itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2118 igĩrĩ mwena wa Facebook page itũ Kameme TV Kenya, mwena wa Facebook page yakwa fans Mũthoni na nĩ tũgũthiĩ na mbere rĩu tũkĩrike thĩinĩ wa direct nĩgetha tũkĩmenye maũndũ marĩa mangĩ namo magĩtũmaga mũndũ akĩigue nĩ aritũhĩrwo kana maũndũ marĩa onanagia gũkĩmenya atĩ gũkakĩmenyeka atĩ mũndũ ũcio ti mũkenu. Na Bishop tũkuerera o haha nĩgetha ũtwanje nĩgwĩcia tũtianinire ndeto ĩyo wega ũhoro wa non-verbal. Tũtianinire ndeto icio tondũ nĩ kũhutĩria twahutĩririe hanini. Na ngwambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai ombire mũndũrũme nĩ harĩ kĩndũ atamwĩkĩrire. Ndamwĩkĩrire wendo wa mũtumia, nĩkĩo ekĩrire watho akiuga no nginya mũndũrũme ende
mutumia wake no atumia mangire gwikiriro watho ucio niki tondu akimomba nekirire wendo wa muthuri koguo mutumia ndatindaga giatho kwenda muthuri abana tondu kiundu kiwe nakio no mundurume ni athirwo ende mutumia wake tondu kindu kiu ndakoragwo nakio haya undu wa keri mutumia nake ri athirwo athikire muthuri koguo nie njui haria atumia mombeirwo riumba riao matiekerirwo gwathikira athuri kio merirwo mathikire makiheo watho na mundurume ti muhe watho wa athikira mutumia no ni mutumia wiritwo athikira muthuri koguo mutumia atangikira kio ri ndekirirwo kindu gia gwathikira muthuri na nikio ukoragwo bara nyingi micii riu ri mundurume ungiaga kumwenda mundurume angiaga kwenda mutumia wake mutumia ni afiraga rejection ni afiraga kuregwo kuu nake mutumia angirega gwathikira muthuri wake ni aiguaga ki rejection kiu na riu ri mutumia athikagiriria muno kana eraigua wendo he muthuri we aigua ndaraigua ri hari cie kwambagiriria gwika mucii cia kuonania na ndiraigua wendo hari we na mbere ni gukubinga binga ondu wauga ndai na bata naguo ukamwira ondu wa bata agakwira okay no wega riu how ti guguthura araguthura ni gukwira atiriri utarakinyenda niki uragwa twarie na riu hau niho hambagiriria rangwaji nyingi cia mwiri ukona wendaga muno wikirwo ri ugakora ndunekirwo kiroko wakorwo ni wendaga uheo kinana kino ukaa kuheo riu maundu macio nimo makoragwo makiaria na mutumia ucio ndararia na kanua araria na twiko tu araga gwika twiko twega tondu ni arageria kugucia attention yaku akwire na mucee ndunyendete riu uria wanyendete nake mundurume tondu ndakirutitwo cukuru guthoma rangwaji iyo ri nake akarwa wakorwo ni ngukora kindu giki uguo ringi ni tukuonana nuona riu muthuri ucio ni aremwo ni guthoma saini toria twekeragirwo saini barabara ya stop ungeremwo ni kumithoma ri ni ukuguthana na ngari na hau mbere riu nawe waga guthoma saini icio mutumia araguikiria sigino icio ri kirio gwika to accident nyumba yaku yabiririe mathina nake mutumia ri muthuri angirega gwathikirwo ambagiriria nake kuheana saini cia kuga ndirathikirwo na riu ukona mundu ucio ni ambiriria kurituhoka na nie tene twaikaraga thi tukaria haho na nginya mathaa meri riu okaga ugite ni munogu agathie kurora thimu yake agathie guthikiriria radio nake mundurume arageria kuga atiriri ni watigire kunyenda koguo ni urejectete koguo riu nani ngurwa nawe na gukuima thayo wa hakiri etagwo mental torture kunyarira na kihakiri ndurahura mutumia na moko no bareri uramuhura ya mental etagwo mental torture kunyarira mutumia ucio kihakiri ukamenya tariu ni arenda kina ukonania kiriera gia kwaga kwenda kwaririo no gatuma muno ugatumuka muno mutumia ucio fiyo ni uramenya hari mbeca arenda rucio to ni athiaga hana hari kindu ndamwiriire no ni warehe kiriera ndagakwariria iyo etagwo non-verbal communication ati mutumia wakwa ni ura reject koguo nani ni ngwirihiria riu koguo tutuire kwirihiria ku thiini wa nyumba we kwao ugeko no mungiuria ni murehaniria ukuga no miri yanyu na hari nyamu ya gatatu etagwo body language tari mundu no akwire atiriri to uguo muno na njikarite haha mundu akwira okay rucio ni ngoka no ngwareka ciande okay kanua kauga ni ngoka no ciande ciauga shauri yako riu ri icio language o mutumia ni ari yake ya kwaria na o mundurume ni ari yake ya kwaria kuringana na kuria umire no ngiaga gutaura wega uria mundu waku arakwira ni hekugia na njari ya family ndaigua Bishop iga wabonga ati mutumia uhoro wa gwathika nikuo erirwo athike no nie ndirakimenya ni atia gwakihanire matuko-ini maya tondu hihi ungirora matuko-ini manyu ri gitio kia muthuri gitio kia atumia kiria maheaga athuri ri rikiari we na miri mingi tondu muthuri taru gwitu guka ngiathamarire nja ithuothe riu mucii ni twamenya muthuri ucio ni akinya mucii ucio na riu thiko ici ri ukona ndie kana ni andu makihangire muno kana ni atia gwathire gitio kiha thiini wa mucii wa Munga gitio ri gitikuoneka gwakinya ni horo wa andu wa miririo twaigua na twacoka mwena uyu ungi
tukoiga mundu ni arona indo ciake gutire mundu utarona indo ciake koguo ndirarigwo ndiraguthaithira ki yes na korwo ni mbeca ndina mbeca ingire ha nyumba nacio na ndina mbeca ingire ciana ciakwa irio nacio riu ngarigwo atiriri ni uroka kunjitira niki ni undu waki tukurania ki nawe ni akorwo ndina ciana ni nguhe irio na wanjira nyume ni nguthie irio riu gathina ke hau muno kwihota muno na twari horo wa kwihota tondu ni twaragia muno na atumia wakora ni kuri nake mundurume ungi ona ehotete ri ni aregucia uhoro-ini wa responsibility ciake thiini wa nyumba ni aregucia kimwigucirie ki kwa muthuri no agure cai na kuunja kana agure muthuri muratawe no mucii no agure nyama na kuga ri arumetire ri aciagaga yes na maria nyama no gwake itirone no gwake ndainukagia nyama no eke maundu no ona no ere mutumia ake turatwara mwanake wa rika riakwa guthie kuracia kana gwika maundu maria mangi nowe ona ndari aracia kwake akarigwo kai we utwaranaga we kotangitwarwo riu tu maundu twa muthemba ucio ni kuite uciuriire tondu akarigwo atiriri nie ri ndi haha ngika atia ti ungurire nguo ni tumingi ma complain agoguo ti ungurire nguo ti ungurire ciana ciakwa nguo oko ni irio ni mbeca cia irio ndiragwitia ni uregucia muno riu mundu uyu ringi okorwo ndai na wira wake wa kumuigana ri aturaga hoyaga akahoya brother yake akahoya murata wake na ni o uria mararia na arata noguo maramuthukia ngoro ni arathukio ngoro akaoria atiriri riu ucio ni mundurume wa thaa cigana ni mundurume wa thaa cigana wakorera mutumia ni arega kuhe muthuri wake gitio riu na hau kabere ri hera ngwinjira twarutagwo nayo kuiganira na kiria wareherwo ukaiganira na kiria wareherwo na tondu ni muthukumi utoire nduma-ini ri iyo toire na kuu nduma-ini uyo kiria wareherwo na wareherwo 50 ri ukaiganira tondu tariu atumia aria makoragwo magikara icagi-ini ni makiragiriria muno tondu eragwo niki kingi uragura mboga ikuo gicagi waru ikuo gicagi mugunda koguo no ngutigeire 50 ya sukari tondu ni urakama riu koguo mundu ni onagio oka guku Nairobi ri ciringi 2 ni ikuigana atigirwo kiroko indi ya ciringi 2 yariho no riu muthenya wa umuthi tigira mundu 200 wina ihe 3 irari ataki iye icio wa expectiria magana mere ona itingigania ranji kiracoka gikambiria kuria ni kihutire ringi riu nake muthuri nake ni araremwo nake tondu gutire mundu tagirwo ni kuya uria ungi gitio tondu nake mutumia wi haha ni ingirirwo ni rungathio tondu wa kufindwo ni andu kafindwo maundu ni andu ona wona andu makirwana ni njui mwiroreri no igioguo agutiri andu marwaga eri mendanite ni ndeto iria cikoragwo ciumite na guku ugakora ni arafindwa akerwo ni ndiwe ni mundu ndangijigana riera ria muthemba ucio kwanza kuikire kaire tukanini acoke ukiambiriria niguo kuhuthirite acoke na ni moko na ihuthira ririo uthiritwo tondu kwa ucirio mundu iye 3 ari no tindakuo kihura nguo kirugaga ri ukona ni mundu ni ahuthirite wana riu nona ni iyuria ni aregana nake na responsibility ciake aberia ku demonstrate gutiga makuo riri okoragwo riri ndunarwo okoraga ki nake muthuri oka kaiuria akarigwa atiriri ni ndurutaga wira gutigite guku unisaf uri guo urire cio irio riri riu muthuri akajamu ni kwaria na ndera nake ndaranyita tongo turerwa ndaranyitithania ngui ici cirio riri iroiga atia na ngatheti wakora ngatheti haria mutwe-ini ukamuria ngatheti ni kio gwikaga nacio riri akiri guthoma ndirathoma emwe kwa mundu cio riu ri ere gutire mundu utaranjazira uria ungi no ni mararemwo ni guikara thi mundu arani atiriri twaranirie ki mundu wakwa hau hagitio ri na ni njui bishop tondu athuri ni mendete gwathikirwo muno toguo amungaraiga na ndiye kana ni matuikaine maturi athuri gucionao gitio no githiete makeyagithia gitio kana ni atia tugukiuga tondu ririona gitio riu na tene titoria kwari niki gucokia gitio iki muthuri akonie gutio ri niki muthuri uyu arabatara gukorwo ekite atumia kaingi ona tondu athuri maugaga ati mutumia akwa aramena ni undu wa kwaga mbeca kana kwaga wira kana kiri mostly ndikoragwo eri kiu ni hari kindu gitagwo kwenda mutumia thina witu urokira riri kwenda mutumia ni atia
kuri mundu ungi wiciritie wahutahutia mutumia ri ithe ndwakimwenda kuri ungi wiciragia ithe ndurarihire nyumba ithe ndukimwendete no riu nie ni nyendaga guthomera athuri kamuhari gakoragwo keha tona ndi muthuri Johana wa mbere 3 muhari wa 18 yugaga atiriri twana twakwa nyendete ni tutige kwendanaga na ciugo kana na kanua tu no ni twendanage na ciiko na twendanage na ma koguo kwenda mundu tigotinda ukimwira I love you o ukimwa I love you okay laugh maandiko marago tutige kwendana na kanua twendane na ciiko na twendane na ma tondu mundu kwendete ritho peke yake tondu mutumia waku ungimurora hingo ciothe we muthuri urathikiriria waingira nyumba mutumia waku atindaga agetha ritho riaku murorane hari message akoragwo agithoma hau ndarenda warie na kanua haya ukiingira nyumba uguo mutumia thanaga na ritho ria muthuri we ihenya nginya rinyite na hindi yo mutumia akuona tu gatagika kamwe kana second 2 ni akoragwo amenyete mundu uyu ti mwega kuri uma ti kwega ni ambiririe gutiga kunyenda na mbeca iria ndirenda ndikuneo kiongo kia mutumia ngukiaga na nikio mutumia hingo ciothe atindaga agetha ritho ria muthuri we nigetha amenye mundu arauga ati umuthi nake muthuri ndaramenya ritho ni rirethwo nake ni ararihitha tondu ni mari arorwo ni mutumia ni ukumenya mutumia ni abugo na nikio muthuri akihenania aroraga thi to warora mutumia ukimuhenia ni akumenya no ngimuhenia urorete the mutumia gutinda kirigwo riu ritho rire riri ukari menyeka ni mandirero kana maheni koguo ri kwenda mutumia ti kumuhuta hutio na gutwikeo ni part ya iria itagwo physical rough kumusifu uri ari mwega na kumuririkania tondu aingi athuri makihikania mundu akoragwo akira mutumia ni muthaka ni mwega nguroraga uguo ngaigua story icio cithiraga mundu ahikania mundu okaha wamenya riu ni wakuri na ni unairo ni aciarire na ndogathi kwao ringire na ndakora ringire riu report yo ithiragira hau koguo mutumia ndakoragwo akimenya ndio muthaka ndio mwega indo icio ikaraga riu na guesswork akarora ritho riaku na riu mutumia ari kurutwa ati ungienda kumenya uria ndirauga thoma ciiko ciakwa iria itagwo na githungu body language mutumia waku niguo egwika mutumia ore wa muruta niguo ahanaga mutumia ahana gicicio ungimwira ne njoi kurumana ucio mutumia kwa tathi kothi ya kurumana egukuruma ndungitikia ungimuonia gucinurana ungimuonia kwaria uru na ungimuonia kwendana mutumia niwe wonagia mundu wendo thiaga atia kwa mutumia ahanaga reflection no kire uri muonia kwa kiria gitumaga gitio kiage thiini wa mucii ti tondu mutumia ndaraheo indo no ni tondu mutumia ni arikirie kuona ritho riri ti riria ndathomaga muthenya muna tondu mundu akiuria muiritu amuroraga ritho biu nya mutumia akainama agikora regia kono andorete biu na ritho ni itheru biu rirauga ndiraria ma mwaikaranga muci akona ritho riria ri riria conoka riu ona ti mutumia wainamaga muthuri wainamaga riu ukona mutumia ucio ni ambiriria kumenya haha hena mundu ungi na hau niho haru kiambiriria kia hau nirio kuona mutumia wa mwirondo na akendareka nigetha arageria nake gukwariria na ciiko ugakora kindu kiria ugie keherio kiroko gitineherio tondu areciria wona gitineherio ni uguikara thi umwire atire my dear kari kigwirire weherie kindu kiroko na nduneheria nigetha riu nake aikwire riu ri kiria kigiririe jeherie kindu ri riu ni nyonete ni ndikitie kumenya riu ndukoretwo kinjira ma no ri muthuri oka handu ha ecirie mutumia ona ni ari na hakiri ciothe ri arigire kweheria niki akongerera iguru ria ku we nduri hakiri riu nona ni ongerera githina kiria tigire kiroko ni ongerera riu mutumia cia gukohe gitio ambiriria ha ni giathira rugatukana nginya na matharau uhoro cio gathira kwa munga wendo ni guthira wathira ndiu ni ku wendo ndirakirigwo kawagithie tondu tene ri ona gwatuika tiguo wakire murugamo wa kanitha ni atiriri muthuri ni ukuone na atumia aya eri ona ndingi kana atatu no muthuri ucio atumia ake ni maiganirite nga no tha ici muthuri na mutumia umwe na bado kwina thina wendo uyu waingiririe heho ha wendo no nginya ngeingiririe heho wa mbere andu aria marahikania muthenya wa umuthi tiga agwiriire moko-ini ma mutarani kana mamuhunjia ukumutara tingi makoragwo mena utaro tondu na kuria muiritu ni eguthoma athomere boarding mwanake athomere boarding
moime boarding moke mathie ma college moke maingire mawira-ini maingira mawira-ini mamenyanire na guku nduri weru atiriri fans ni mamu wanyu na muiretu ri akihika ri no ukore mundurume wa muthemba uyu na nijirigite kuga guo hindi ingi na ngikora ciuria nyingi muno na mutumia omwe akinjira ni ateithika muno ati nie ngihika ri nie ni ndoi muthuri wakwa no ararenja Nice. na ni ndoi uria ingimwika araranja no rege language ire ngihuthira araranja angikorwo arara kundu gutari kwega ri ona ndekuhitha no ni njui barere iyo tukumirwa kahora na tumirwe wega ni undu wa utaro wakiragira mundu ena utaro ni aramenya uria ekuhandle maundu riu gucoka kuria macinani ri kwenda kumenya mundu akihika ungikora mundu ahana uu ungidiru nake atia ni kwagire mwanake urenda kuhikania ri ndakoragwo na time ya guthii gukora muciari amwire atiriri ungienda kuhikania mutumia waku ngikamukora ahana uu ukamumenya riu nikio gitio githiete gikiagaga na wendo uyu ugacaca muno na niguo mahinda mangi nguga ngoiga atiriri wendo ucio ukaga gukahana tatwekiranira contract ya kihikanio riu tugekiranira contract na mawatho ma contract iyo waraga kunjikirona na nie ndire gwikagirona riu hatire na wendo uraruta wira tondu hakinya andu riu twakorwo atiriri tutiramenyana ni ndamenyaga nie ndahika ri mwaka wa mbere ri kinya miaka 7 ri mwaka umwe muthuri wakwa ni ukorwe mwega muno tondu no nginya atigire ndaingira box wega thiini wa muturire-ini wake mutumia hindi ciothe akoragwo wa kuingirio box uria muthuri mwega inukaga tene na uria atari kundu agikara kungi na uria atari undu ungi angika nginya ukaingira box na uria angikuhe kila kindu ona ni gukwiraga kwira nie guku gwakwa indo ti thina na mwaka ni uguthira gikwiraga nie guku gwakwa niki utangikiona ona riria gutari ena karangwe kega rakwariria no after 1 year akambiriria kunuka ngothi yake ya uria we atarie ti ni wa muhiriga uriku aciaritwo no kwao mekaga atia gikothi kiu gikambiriria kunuka riu ugakorera muthuri aratigaga 500 agutigira meri wamwira kayo uracokirie mucara na thutha wa ciana wa kuria ri kana wa matumiro makwa ri akuria kare kwenja nyenjaga mbeca mutumia nake nuona ndarutitwo akambiriria kuona ungiona ukinjariria uguo ni kuri na mundu ungi uragerera gwake ukamwariria uria uranjaragiria tene nake akaruta kara yake ya bari yao uria atakuonete nake agoka uria we nake akambiriria gucinura riu wendo ugathie ukirikite ukagia virus icio cia muthemba ucio andu acio matangicemania na mundu wa kumera cokai haria mwarekeirie makinya andu acio riu megutigirwa wira umwe wa kurera na kurera na kuhinyaniriria tondu ni riria muthuri oko mutumia ndari wira ni kiraigwa ni egutiga nake ko ni mutumia uraruta wira ni ureraigwa ni egwika koguo andu acio riu matire na terms cia wendo me au ona ari atwaragia na ukaigwa gikwira atiriri ni ta riu ndi guku ni ciana na makiria toguo mugaga hau mwena Bishop Harrison ati kwambiriria kwa thabari ni kunengera ciana citu kirumi kiu nikio kinduragia andu maikaranĩtie ni undu wa situation ni undu wa situation ni undu wa ciana ici guthi gutwara ciana ici ndiciheaga ni nguciota ndi nyiki ukiaga kwira atiriri muthuri wakwa endetwo muno ni aciari akwa mamwendete muno ona ingimera ati ni ahinyagiriria mami ajiraga ngirie kanua gutire mundu we muthuri mwaka kungira na ndoi ni nyamu ndi nayo nyumba riu akurerera atiri to muthuri athi na kuria agirithia athi na kuria aracomoka muhuko akageithia nyina na ngiri maitu ona ndikwiriga ona ni aroya thabari ringi ona agathie iki uiguaga ni akugerete ukagira na marigu kana nduma kana mboco wageria kurie agagiuka riu wageria kwaria uro wake kuria ukerwo ndakwira muthoni ni ukoragwo na wikoragwo na gathina gaku ka muthemba karia tutareta kumenya mundu rumi ucio ukaga guku akuanite uguo no tari uru na mundu riu ndunginyitwo mbaru ni andu anyu riu ndukunyitwo mbaru ni andu anyu na andu a muthuri na moe murio wao niwe mwega riu ugakorera we ni wageikio nja na we riu ndukire na kuria ukiri wakiuga ni nduraga guku ni undu wa ciana o twa matua ma guikara ni undu wa ciana riu andu maikarite micii ni undu wa ciana
kuri ikarite mucii ni undu wa mwana muthuri okorwo ringi ni muthuri arategemera mutumia wake nake ikarite kuu ni undu riri ndarona miumagarire aikarite kuu ateithiririe mutumia wake na agakwiraga nie ndirenda gwika tondu na ciari akwa ri mangeigua ni ndati uyu ri mangiona ta ndina kiongo kiuru riu ni kuri wikarite nigetha maintain gitio gia ciari niguo ni kuri na oeri tondu riu uyu uratia nigetha tondu angithie kwira nyina uru ri amuikite ni undu wa ciana na ciari na kio nake araiga ndeguteana tondu ateana aciari ni mekunegena riu no nginya tucoke karuri mukaru nginya riu bishop ri no umie no horo wa wendo na tu wendo-ini na gitio uhoro uyu wa wendo bishop na kiuria iki no gukiuria ringi ni gucenjia mahinda macenjia kana ni wendo wacenjirie kana ni miikaranĩria andu yacenjirie nigetha njoke njurie atiriri andu makiikania ndu matikanagia nigetha ati nduthambagia indo ni uthambagia indo njuke nguthambirie kana nguhurire nguo kana kwi kindu kingi makiria ma kiu niki gicenjetie hari wendo wa tene na riu ningi wendo wa thaa ici riu kiria gicenjetie ni atiriri andu aingi moe success ya mucii ni kugia mbeca kugia ngari ni kugia nyumba ni gukorwo wi mbere ta andu aria angi riu koguo andu magithie micii ri matimenyaga hari kindu kingi kirendo kiritu muno gitagwo wendo na gwathikanira riu koguo mundu akinya mucii agakora indo iria ri ona citirateithia kwagire woi ni gikeno githeri ugakorwo na cie hau nja ngari ithatu kana ithano kana kirori ugakorwo gitirateithia nyumba undu ona umwe tondu nyumba irenda wendo riu kiria giatumire maundu maya mokeri ni tondu tene mwanake kana muiritu ndangetikirio ahikanie atanyitite kuhikania niki anyite kuhika niki no riu andu matikoragwo manyitite kuhika niki na kuhikania mundu athiaga tari ngari aratwarithia atari na license ugakora thutha wa gwika accident ta 10 ri niria karakwira kai umuthi ni kuma kiroko ndineka accident no riu mahuranire nyumba makihurana riu ri hari undu nie gwenda kuga ni tondu wa maundu maya turaria bishop mundurume ungienda kumenya ni aremwo ni gutuma mutumia wake athike hari undu ambagiriria gwika na tondu tu no tuthiange muno na no ndituge ungiona mbere mundurume ambiriria gutuika mukari mutumia ni arega yani mundurume kwendwo ri ni gwathikirwo reke tutige kuga ati mutumia kwenda mundurume ri tutige kuga ati ni guthekia mundurume wagoko muhimbiritie muhimbiirie ukauga muthuri wakwa ni ona ndi mwendete muthuri amenyaga ni endetwo auga teheria ikombe giki ndagika ikeherio tahe mai makunywa magoka uguo niguo muthuri amenyaga haiya mutumia no anyendete no riu atumia meciragia kwendwo ri ithe ndiguciarĩire ciana riu nake agakimwira ithe tonjiare nange na guku riu kugo cio tiguo wendo ri ni gwathika na wendo ri ni muthuri kuoya murigo wa mutumia wake undu wa mbere ungiona muthuri ni ambiriria gutuika mukari ucoke wone muthuri ni ekatia ni aratisha muno ni arathirite ni gwitagwo kumakia kuhaura ukaigwa kwira na nie ndu no ngute na thie na mbere muthuri ucio riu ni ambiriria gukinya stage ya kuga atiriri ni nemetwo ni gutuma unjathikire ambagiriria gutisha na kiroko kaigwa kiuga na nie ri ona ndere tondu by sister nie ndigana nawe ndige niki kiagiririe ndimuigue ungiona muthuri ni ambiriria kumakia ati no orage mundu ti ati ni kuragana arenda kuragana no angekirirwo no athii uguo nginya gakinya kuragana kiria arenda kuga na njira ya raithi ni atiriri ni nemetwo ni gutuma unjathikire na tondu ndoi kwaria uguo ri nienda no ngurage o tole mundu ungi aroraganire hindi yo akiugo ndamenya hari maroho meguka ungiona mundu meni ambiriria kura mucii agoka acereirwo ta thaa 5 thaa 6 na aroka akire ndakumenya ogwika atia ni kwaria raria itago kiria language itari ya kwaria arauga atire na mwiri wake nini munene wa mucii na no njuke riria ngwenda na ni nemetwo ni gutuma unjathikire ungiona undu ungi ungiona riu gwitagwo atire na githungu kusubmit mutumia hari ni by force ni kumutisha kiroko kumwira no ndimurage no ndimute ona no ngoro na muiritu ungi kai arumia ria ngitiguo mahana matisho maya mothe maumanaga na tondu ni aremirwo ni gutuma umwathikire na undu ungi ungiona muthuri waku ni ambiriria gukuhanania kana gukucompare na nyina kana gukucompare na atumia angi
ni akinya point ya kuga ni ndaremwo ni gutuma mutumia uyu anjathikire iyo niwe language ikoragwo ikiaria atumia matimenyaga niguo mundu araria tondu riri atumia mendaga wiyarie uge mwari wa ithe witu Jeni ni mwaremi ndaremiro ni gutuma unjathikire riu nake mundurume uria mbetwo ndoi kuga uguo ni kurehe fujo ku nyumba akaguthuka nginya ukarigu ukamuria riu ri tondu wa guthuka ri kaenda gwariirie uru we tigana nani riu wona muthuri ambiriria koma kiongo ni thukuru aremwo ni gugutwara ya gusubmit riu ambiriria gugutwara by force force yare mari kiria mundu ekaga ungiona muthuri ni oya kairitu ka wira reke njarie na ruga andu mekunyita ungiona muthuri waku ni ambiriria kwenda tuiritu twikirathi kithi yaku niwe arariria tari ukona ni ambiriria kwenda na kairitu ka wira ukona muiritu uria arathi guthaka nake ri ukona na muthuri wakwa ni tarathaka na muiritu ngania no ukona ni mwakirathi kithi ya mutumia wake araria atiriri nena metwo ni gutuma mutumia wakwa njathikire no gaka nikahotete haya ungiona mundurume arathie kwagana na mutumia wikirathi kia iguru kuri mutumia wake ni kuirwa iritwo mucii na mutumia ndaramenya ni aramuira riu mutumia aigwa ni muthuri aigwa ni arairwo mucii ri ethaga mutumia senior gukira mutumia wake akonania no nyendo ni mutumia munene gukira iyo ni statement ya body unspoken language gogo riu tuiguite mundurume nera mucii nja ya kihiko twenda gutuiria nau niguo wakorwo arathi na mutumia mucongi gukira mutumia wake ndarorete uthaka hari quality aronire he mutumia ucio hihi ya kumwathikira na kaingi ni ya kumwathikira go ndana makanisura provided na nekelo muthuri yaga kameidi akoya secretary wake na ndui messages icio twamukagira muthenya wa kiumia bishop ni ndirarora ni makimenya ona mutumia tugwithie tuge mwena uria ungi mutumia nake ungiona ni ambiriria kwagana ri rone kirathi kire kwagana nakio reke juke ha matuko maturiri mutumia wira muthurie wira na hi maundu maria muthuria ngirora gutwike we amenye ni arathikirwo ri atumia hi matire ho ni undu wa maundu macio twa muthuri atigaga igana ng'ombe ireithio na gwikwo atia thaici mutumia ena muiritu wa wira uramuteithia na ndwe niguo gugitarie muthuri akorwo ni maundu mariku muthuri ekurora amenya ni arathikirwo tondu ti kweheria gikombe to muiritu hau ni ekweheria tukiaririo kana tukiaria muthenya wa umuthi kiria gituma muthuri one nyumba ni arathikirwo ni aingira no amba wamenya kana ni oka wega ena thayu wamukaribisha ni aikarathi ciana ikihuririrwo ni muiritu wa wira ihurira muthuri waku ndiri uraihurira muthuri waku onake ni ararora uraihura ukenete kana uraihura urakarite nya kurora nake atuaga ona ndarona we message ine uguo no maitho make ni mambararie na uku kungi nyara kana ukete horithitie maguru tambata mucinga kana urakinya wina mubango ugakimuihurira irio gatagataini kau gakumuihurira ni ekumenya mutumia uyu wakwa ni aranjathikira akorwo ni oima hau ena kamwario kega arakuria ni ugwithambaga wona no ugetigania muthuri hau amenyage witoro ni umutigire giteini wang'utha wathie toro athie wamuria niki ugitumire ugitutige metha-ini akuria takio nginya ngwetere mundu uyu akamenya nie gwathikirwo ri kwi haraihu nanie na mundu uyu ni athie anjehereire tondu hindi turaimanagia aria giti-ini tugokania hamwe toro tuingicanagire haha babu no uraingira mbere ndeka muico tukaingira ithueri na tukoima riu ona ndiramenya gugithambwo ona ndiramenya gugikomwo riu ena maundu ta macio arathia agitaraga akorwo ni kindu ringi na ringi muthuri arenda kana ni undu arenda ekirwo akamba akamwira potigane na ng'ano icio ciaku geke na ndirakwirite uigire ukana na mabataro maku amba uigire kina 1 2 3 aha to riu kurehe ng'ano ciaku uhumbira kiria ndirakwirite riu ni muthomaniro ni waima sitting room ni wathie kuria bedroom onako ni kabathia kaikanitie ungithie na hau ukore muthotho uria wina hau
riu nake onera mwira reke ngome njukaga na ukahe stress nginya ngare mone gukoma na ndugikome kuhuma wakore ohoro cio ni urathie jino niguo no riu muthuri angiona we mundu urenda mwaranirie ni wamurehera tu irio ni waikara hau yes ni aria ni woya thani yake ni weheria ni wamurehera mayo na toretie he mai ondo na te kuninete irio ni wehire mai na ngirathi anina irio ciake ni ukuhota kumuria ni tumae tungi ukuongerera kana ni gacai ukunywa riu muthuri aikarite hau ngoro yake ramwira atiriri nginya ona no woni agismile kana ndaikanirie koguo urera atumia onako wina muiritu wa wira no wega unyite itemi riaku muci ucio itemi riaku no nginya unyite na tori irio hau ni njiraga nginya atumia muthuri ni enda gukora mutumia agithondeka bedroom yake reke tucokererie na ndeto tonde igwa riu ningi ni kiagirire muno thiine wa itena riu ringi turacokereria ngatho nyingi muno gutwana hamwe na ithuĩ ni turacokereria ndwaithie kuraihu tuthie na mbere na ndereti ino